Tabarĩra yaku ya ora muthenya ya Ndurumeni Matũũrainĩ tukorwo tukihungura matũũra nigetha tumenye uria maundu maregariũra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo ndakunyita ũgeni wĩtĩkĩrĩte twarane hamwe horo ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa mambĩte hema. Mũikarĩri gĩtĩ wa mathikuota aya 5,000 makiuge nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo magĩtũngana namo na hihi ũndũ ũyũ ũngĩgakinyanĩria haha rĩ kana he ũndũ magĩkoretwo mekĩte hiyo kwanja na rĩtwa rĩaku no twĩre hihi thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ na hihi mũkĩte mũciĩ mũnene wa Naikuru gwĩka atĩa? Hamaritwa njĩtagwo Edward Maina na ni mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ gĩothe kĩ haha kĩa andũ 5,000 na tũkire mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kuona RC tondũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa security thĩinĩ wa region ĩno ya Rift Valley atũcokerie tondũ tũronire thigari ciake cigĩũka kũmunya irio cia makĩria ma milioni 800 iria iramunyirwo mwenda wa Ndabibi mũgũnda ũrĩa tũrarĩmĩte atũnengere order kana twire order ĩrĩa ararĩ nayo ya kũmunya irio na order ĩrĩa ararĩ nayo ya gũtũingata hatarĩ na ũndũ ũngĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke kwĩ RC tondũ thikũ igĩrĩ mbere nĩ akorirwo aria okĩte Naivasha thutha wa ithuĩ kũmwandĩkĩra marũa okaugire watho ũrũmĩrĩrwo rĩu tũka kwĩ RC tondũ nĩwe custodian wa watho atwĩre we arũmĩrĩire watho nginya ha koguo atũnengere order ĩrĩa nayo ithuĩ nĩ twĩ RC tigo heana mĩgũnda na ndaĩ thĩna wa mĩgũnda ngĩtatua no tondũ nĩwe mũnene wa security rĩ ũguo nĩwe ũramenya irio citũ iramunyirwo na njĩra ĩrĩkũ hathara ĩrĩa yothe tũthiĩte andũ 5,000 mũgũnda witũ nĩ wa makĩria mũgũnda ũrĩa wĩ Ndabibi nĩ wa makĩria ma ĩka 20,000 no ũrĩa mũgũnda wĩna andũ aya nĩ ta ĩka 14,000 tondũ gĩkundi kĩna mũgũnda wakĩo koguo nĩkĩo tũrenda ũmũthĩ RC kwa njĩra nguhĩ mũno tũtirĩ na maũndũ maingĩ ithuĩ tũrenda kũingĩra kũrĩ we na tũtirauga haki yetu tũtiroya mathĩgĩ ona tũtiranĩrĩa tũrathika hora we aume wabici tu atwarĩrie atwĩre atĩrĩrĩ mũgũnda wanyu order nĩ ĩno na nĩo ndamũnengera ũmũthĩ tondũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ rĩ matiangĩhotire gũtũcabu na order angorwo nĩ kwarĩ koguo kuma ũmũthĩ nĩno tũkĩte haha RC angĩaga gũtũthikĩrĩria ũmũthĩ twĩ haha nĩ twĩkĩorganize gwĩkia mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkinyĩtie marũa wabici-inĩ ya deputy president nĩgetha tũmwĩre mũthenya wa Thursday to ũmũthĩ nĩ tũkwendaga tũthikĩrĩria nĩgetha tũmenye kũrĩa order ĩno yaumire tondũ order ĩngĩaga kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa wĩna hinya wa kũgitĩra order tũngĩgĩka atĩa ithuĩ ta wananchi nĩkĩo tugire tũtinoka maandamano tũkire ithuĩ tũthikĩrĩrio ũguo maya ti maandamano na matikagwĩtwo nĩ mũndũ maandamano tũkĩte RC atũiguithie na atwĩre kũrĩa order yaumire ya gũthũkangia irio citũ. Hihi ndũgamano ĩno ya mũgũnda nĩ inyuĩ andũ a Ndabibi na angĩ? Ndũgamano ĩrĩa ĩ haha ya mũgũnda ũyũ kwa njĩra nguhĩ ĩrarĩmwo nĩ andũ a thirikari ithuĩ tũtirĩ na bunjo na andũ arĩa angĩ gũtirĩ mũraiya wĩna bunjo ũrĩa ĩkuo nĩ andũ a thirikari arĩa mokĩte kuoya mũgũnda ũcio marĩ mage na twĩna ũira tũkiuga nĩo mararĩma koguo ti mũraiya wĩna bunjo na mũraiya na by the way tũkiuga ũguo nĩ tũkwenda nginya president aigue tũgĩkinya gwake mĩgũnda ĩyo kuma 2018 kũrĩa andũ makwĩrĩire kũu makahũrwo rithathi nĩ thigari na tũtiĩ twaigua atĩrĩrĩ makuire nĩkĩ rĩu ningĩ marathire kuo maracina nginya nyũmba cia andũ maikaraga kũu tũtinamenya ũndũ icio kũrĩa irauma koguo tũrona atĩrĩrĩ kũrĩthiaga and by the way njuge kiugo gĩkĩ kĩmwe tungĩrĩkia thirikari ĩronire ĩgwetithanie na kaũndũ gaka kararĩ kuo ka maandamano ma Azimio atĩ kwa Uhuru nĩ kwa Famio nĩkĩo DCC kana DC wa Naivasha augĩte atĩ nĩ kwagĩa na andũ marathi kũbamia mĩgũnda ya andũ na tũgĩũka na tũkĩaria thĩinĩ wa media na kĩ tũkĩmwĩra ngo kũrĩa andũ mabamiĩte rĩ nĩ ithuĩ ũguo oke kũrĩ ithuĩ tondũ ithuĩ ti mũndũ wa mũgũnda tũbamiĩte koguo aikare thĩ na therie na thirikari ĩtige kũrutĩrwo wĩra nĩ andũ a thirikari na propaganda. Gĩcimo nĩ wakĩiguĩra macio nĩmo macakaya na makaya ma andũ aya na hihi agĩkorwo mũhũri wa mbica wakwa nĩ egũkorwo agĩgũkuonia andũ aya nĩ andũ marĩangĩte gacumbĩ andũ arĩa magĩũkĩte gũkorwo magĩetha kĩhoto kĩa mũgũnda wao hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nao nginya wabici-inĩ ya mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari nĩwe RC nginya wabici-inĩ yake hihi tũgĩkorwo tũkĩmenya na tũkĩone kana hihi nĩ megũkĩona kĩhonia kana hihi tũgĩkorwo tũkĩgĩa na nja kana hihi onio ene mũgũnda ũyũ kana hihi mũtabania ũyũ wa mĩhang'o ĩno ya thirikari nĩwe RC egũkorwo akiuga atĩ reke ngũcokerie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Thangi Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ũhoro wĩgiĩ mathikuota
na aria marakirĩrĩra kĩhoto kĩao. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire ica ikuhĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhingũra mũhaka wa Kenya na Somalia, ona ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yarĩkia kũharĩria mũtaratara ũrĩa mĩhang'o ya ũgitĩri ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa mũhaka ũyũ. Mwena-inĩ wake mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩaugĩte nĩ kĩeha kuona bũrũri ũyũ ũkĩũrwo nĩ magoti maingĩ mũhaka-inĩ ũyũ, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na biacara cirathiĩ na mbere. Tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka mwena ũyũ. Project, especially the UK Government Foreign, Commonwealth and Development Office for initiating and funding this 3 years project, and the Kenya government for facilitation of the launching ceremony and your hospitality extended to my delegation. My country strongly believes that this cross-border project will enhance peace and stability and strengthen socio-economic dynamics in the border areas among the 3 countries, Kenya, Somalia, and Ethiopia. Moreover, it will strengthen the effectiveness of national response to insecurity along the border, supporting local conflict resolution and management structures, and building individual and community resilience to the influence of violent extremist actors. Excellencies, ladies and gentlemen, it's known that Ethiopia, Kenya, and Somalia shared massive border which are very porous, that makes easier for extremists and terrorist groups to infiltrate. Due to this condition, each country is engaged to strengthen border security, improve the living condition of communities along the border areas, design and implement peace-building policies. Ethiopia welcomes this initiative, understanding its complement the ongoing effort toward achieving lasting peace, stability, and building resilience of community along Kenya, Somalia, and Ethiopia. Finally, I want to reiterate my government's full commitment to actively engage and support the implementation of this project and coordinating with stakeholders to make sure that its sustainability even beyond the lifetime of the project. I thank you for your attention. Your Excellency, the Deputy President, Excellencies, ladies and gentlemen, as I invite the next speaker, allow me to say 1 or 2 things about her. Shane Marriott has been the High Commissioner of the United Kingdom to Kenya for the last approximately 4 years. If there is a time when the relationship between Kenya and the United Kingdom has been at its peak, it is during the tenure of Shane Marriott. Shane Marriott has made many friends within government and among the people of Kenya, as a good diplomat should be. Unfortunately, we are informed that she will be leaving Kenya in a short while, and perhaps this is one of our last events, I don't know, but I am told maybe in another month or less than 2 months, she'll be moving on to other responsibilities on behalf of our government. And therefore, Your Excellency, it's only fair for me to say how grateful we are as a ministry for the support that the British government has given Kenya and the extra effort of High Commissioner Jane Marriott
to foster even closer ties between Kenya and Britain. We will miss her friendship, her skills, and her ability to network with various types of people. And you can already feel, even the people of Mandera already know her, and they are saying if they had a way to petition His Majesty the King, they would have asked for a few more days. But a decision has been made, which we respect, and we know in your next station, Balozi Jane, as I call her, you will be able to remain in touch with all your friends. Kenya is as much your home as is the United Kingdom. We wish you well, but in the meantime, because you are still around, please come and greet us, address us, and give us key highlights of this project. Please, let's have a round of applause for Balozi. You are welcome, Ambassador. And then after that, I will I will proceed from there. Welcome, Ambassador. Thank you, my friend. I don't get very emotional, but I'm a little emotional at that, so asante sana. Your Excellency, Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, CS Kindiki, PS is present. His Excellency Mohammed Ahmed Sheikh, the Minister of Interior for Security, the Federal Government of Somalia. His Excellency, the Minister of Peace, Ashanaf bin Adalam, the Government of Ethiopia. Mohammed Saeed Aden, the Deputy President of Jubaland. Of course, His Excellency, my very good friend, Mohammed Aden Khalif, the Governor of Mandera, the Area Member of Parliament, to all of you, ladies and gentlemen, and the reason why I wanted to set all of those out, as well as our friend, the Ambassador of Gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa kũhingũra mũhaka wa Kenya na Somalia kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa wa Mandera. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Mahinya Davis Chilchil orodo mwena mũrunawe wa kĩgĩna Njũgũ na Ndung'u nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kwamũkĩra meri ĩrĩa ĩrehete maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na meri ĩno ĩkinyire gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũthiĩ mweke ũmwe kwĩ Ndegwa wa Gathũngũ na ũrĩa ũrabuatanĩrĩra na ndeto ĩno. Ndegwa, geithĩka tũmenyithie mĩbango ya maguta maya na meri ĩno na atongoria arĩa matanyĩtwo gwĩkinyia. We tax all the other products. We cannot have different products having different VAT level. That was the objective. But the whole idea is to say, look at it this way, this is where we need to go, this is where we need to make sure that we create a policy uniformity. And that is the whole idea. Together with the region. And also marrying ourselves with the region. By the way, we discovered that Kenya has the lowest VAT in the region. Other countries have much higher than 16%. Even though we have an ambition of trying to make sure that we rationalize all taxes in the future, in the coming future, after massive studies have been covered to show how the market structure is working, we still are conscious about what the East African region is doing. We have to encourage them to follow us in terms of rationalizing taxes. Despite your brief on the 2023 bid, it means the government already made up their mind. They have not, because the law creates that there has to be public participation. You have to take the opinion of the public into account by you taking any move. That is what you should know. You have been there for a long time, I can see from your face. You should know this is the way it is done. It is not a new invention. It is there and it is enshrined in law. So it means your view is very, very important. But as a journalist, make sure that you don't make an extreme comment, because you'll be should I say, exposing your ignorance of the process. So, my friend, isn't it? So even me, I cannot place my opinion like it is cast in iron and stone. So you make sure that you are balanced, because all the views are very, very important. There is nothing that is decided. Everything is put in the public for participation. That law is there. It is respected. Every opinion matters. Are we together? Okay, thank you. Yeah. You can tell us about the arrival of these two ships, the impact to the local wananchi. Are we going to see the reduction of the fuel cost? One of the advantages that we thought we are going to get in this exercise is that we are going to gain, first, there is G to G, so it means that there are negotiations for getting the better prices.
government to government is always assured of making sure that you are not profiteering from that. So that's one component. The second component is that there are economies of scale. Okay? We are providing a supply for the next 6 months. So there is supply certainty, so there are economies of scale. We are going to gain that through the palm prices. So in a sense, why we are doing this is because a G2G is not based on profit or pushing for profit margins. The second thing is because we are buying in bulk for the next 6 months, we are going to have economies of scale settling in, and we are going to see palm prices declining. One of them is, the first thing is to look for stability. By the way, for me, stability of those prices and predictability of those prices is very, very important. And it also comes with predictability of the supply. The second thing is economies of scale that will be reflected in the palm prices. And the third, as we said, since there will be no volatility of the dollar, you are not going to see the palm prices being affected by that volatility. So you can combine all those 4 advantages and see how it's beneficial. Okay? Haya, tukiuma kumwena wa gĩcũa-inĩ tucoke gũkũ Nairobi, na thutha wa mĩena yerĩ ya Kenya Kwanza ũndũ ũmwe na Azimio gũtengemania mendekithia marĩa mekwarĩrĩrio thĩinĩ wa mĩario ya wĩiguano na ĩrĩa ĩracokereirie mũthenya wa ira. Rĩu mĩario ĩno nĩ ingĩrĩte thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o mwena na nĩ wĩharĩirie kwaranĩria, na ndagĩka ĩno ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndũng'ũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Mwaũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie mĩario ĩno ĩkinyĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, na kana hihi kwĩna ũtiganu kuma mũthenya wa ira. Thengio mũno kuria wa gĩcimo hatirĩ ũndũ tangaja. Nĩ thikũ ya kerĩ kuma kamiti ya wĩiguano ĩrĩa ĩrehete mwena wa thirikari na mwena wa ng'ethanĩro metha-inĩ ya gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa rĩu nĩ 12, nĩ amu mũthenya wa ira mwena wa thirikari nĩ ũratemanirie agenda 7 iria marenda ciarĩrĩrio naguo mwena wa Azimio ũrĩa wakĩcũngĩrĩirie gũkĩambĩrĩria gwa kamiti ĩno ũgĩtemania mateta 7. No gĩathĩ kĩnene kĩa ũmũthĩ nĩ kũmenya kana kamiti ĩno rĩu nĩ kũhũrwo mũhũri kĩwatho, na makĩria tũkĩrongoreria mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo gũkĩrũmĩrĩrwo mĩario-inĩ ĩno kwambĩrĩria rĩu. No ririkane mĩario ĩno ndĩrĩ ĩrambĩrĩria ici iria kana kĩrĩa kĩrahanĩka kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwamba gũbangana na kũmenya agenda ĩrĩa ĩgĩtagwo na gĩthũngũ formalization, nĩguo makĩmenye mũtaratara wa mĩario ĩno ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ. Nĩ hihi ũkũhũthĩra mwerekera wa bunge ta ũrĩa Kenya Kwanza marendekithia, kana nĩ gũkorwo gĩkĩgucĩrĩria honge ingĩ kana iria cigĩtagwo extra parliamentary, nĩguo gũkorwo gĩkiuma nja wa mĩhaka ya bunge ta ũrĩa Azimio marakĩenda, na kana hihi nĩ hegũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo goodwill ya atĩ tigũkorwo makĩenda hihi o magĩthiĩ na mbere na kamiti ĩno ĩtegũtinda ĩgĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo yothe. Na ningĩ kamiti ĩno no ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrwo mũhũri kũgerera watho wa president kana kĩrĩa gĩtagwo executive order. No harĩ na mĩhĩnga ona thengia agenda cio gũkorwo agenda ici ciothe gũkorwo igĩtemanio mũthenya wa ira, nĩ amu ũkĩririkane kũngĩkinya mũtaratara wa watho wa president nĩ ũkũhũthĩka gũkorwo magĩkĩra mũhũri kamiti ĩno. Ũguo nĩ kuga Azimio nĩ megũkorwo magĩgĩtĩkĩra atĩ President William Ruto nĩwe president, na ũririkane nĩ makoretwo magĩkĩregana na atĩ President William Ruto nĩ ekorwo gĩgĩthurwo na njĩra ĩrĩa magĩkĩendaga. Nĩ makoretwo magĩtetia gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ĩgiĩ atĩ ti gũkorwo magĩkĩiguanĩra. Haha naho hegũkorwo hagĩtanya hihi President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ megũkorwo magĩkĩiguithania atĩ kamiti ĩno ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo. Ĩyo nĩ ĩtagwo political goodwill. Mũtaratara ũcio ũngĩ nĩ wa bunge. Mũtaratara wa bunge ũririkane kwa ihinda rĩrĩ Kenya Kwanza nĩo marĩ na ambunge ingĩ thĩinĩ wa bunge. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa mũtaratara ũyũ watwarwo nĩ ũkũhĩtũka. Na ũririkane Azimio nĩ makoretwo magĩkĩregana na mũtaratara ũyũ ũkorwo ũgĩtabanĩrio thĩinĩ wa bunge, makorwo makĩendekithia kamiti ĩno ĩkorwo ĩkĩrũga mĩhaka ya bunge nĩguo honge ingĩ ikuruhanio, makiuga maũndũ marĩa marakĩenda marĩrio matingĩarĩrio nĩ bunge. Naho makorwo magĩtetia ũhoro wĩgiĩ bunge gũkorwo makiuga atĩ kwĩna bunge magũrĩtwo. Na ũririkane rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa mateta marĩa matemanĩte makiuga atĩ ciama cia kĩũteti nĩ ikoretwo igĩkĩingĩrĩrwo mũno, na ũguo matingĩhoka bunge, makauga bunge hihi nĩ maragĩa na mwĩkwanĩro atĩ bunge nĩ ĩhũthĩrĩtwo gũkorwo ĩgĩkĩagagia ciama makĩrĩire rungu rwa Azimio.
na uririkane muthenya wa ira horo-ini ucio wigie ciama mwaho mwe wa kiama kia Jubilee ugitongorio ni mubunge wa Yala Kanini Kega ni urakorwo gikirehe marwa hama gikiuga ati angikorwo umwe wao ndegukorwo gikuruhanio thiini wa mĩario ĩno ni meguthii igoti-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 niguo makorwo magikiharagania mĩario ĩno ndigakorwo igithii na mbere. No Raila Odinga hwainĩ wa ira arakorwo agicokia na akorwo akiuga ati mwaho uyu wa kiama kia Jubilee wa Kanini Kega urahuthirwo ni Kenya Kwanza gukorwo magithukia kana makihenda kuharagania mĩario ĩno, na arauga riu ni igeria ringi macokia mirurungano-ini kungikinya uguo ni amwe etikitie mwaho wa Kanini Kega kana Raila Odinga etikitie mwaho wa Kanini Kega ni urakorwo gikihuthirwo ni ngwataniro ya Kenya Kwanza. Na taguo ndakumenyithia higo kuhutiria mateta ma ngwataniro ya Azimio marakiri matano na ni uhoro wigie garama ya muturire. Ririkana ni makoretwo magikiendekithia garama ya muturire kiigwo thi na makiria makorwo makienda thairira cia thirikari ya President Kenyatta icokio. Ici ni thairira cia thitima, uhoro wigie irio na uhoro wigie maguta na githomo. Na hihi kana riendekithia ria keri ni uhoro wigie guthurima githurano kia mwaka muthiru, na hani hogu kuhutirie ndakuririkania ati hihi ni makoretwo makienda servers hingurwo niguo makorwo magikira uira maumirira ma githurano kia mwaka muthiru. Na itetari ya gatatu ni marenda IBC thaganio weru na makiria mutaratara uria wa kwamura makamishona yeru a IBC aria makiugire mutaratara uria matanyitire itemi riria uragitabanagio thiini wa bunge. Na Kenya Kwanza haria agenda ĩmwe yao ona ni marenda mutaratara uyu ukorwo gigicokerwo kana ukorwo gitabanio weru niguo makamishona a IBC makigathikwo maiguanira. Na ririkane giki ni kimwe gĩa gicunjĩ kiria kiambĩrĩirie mĩario ĩno na kiria kiendekithĩtio na njĩra nene ni ngwatanĩro ya Azimio. Itetari ringi ria mwena wa Azimio ni uhoro wigie guthurima mihaka. Haha naho ni ukumenya ni hekugucĩrĩria muno makiria uteti wa gatagati ka bũrũri-inĩ amu ni makoretwo magikiendekithia mutaratara wa one man one shilling one vote na magakienda mihaka ikorwo gigithurimwo niguo ugai wa indo gukorwo gikineanwo na kana ugai wa indo kana kigina kia muingi ugakorwo gikigaywo kuringana na uingi wa andu. Koguo ino ni ndereti gukorwo gikigucĩrĩria makiria haha kurora mihaka weru igukorwo gikigucĩrĩria makiria gicigo gia gatagati. Hari mwena wa Kenya Kwanza mateta mao marari mugwanja na umwe wamo ni gukorwo kigina kia GAF kigina gia CDF gikorwo gikiruga. Thegio Mwaura ni tugukorwo tugiethana nawe nigetha uthie na mbere na gutumenyithia maria marahanika thiini wa giikaro kiu kia hamwe. Tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria atongoria na aikari kuma kaunti-ini ya Nyeri ni moritie thirikari itikire kugayaga kigina kia ukuria wa icigo cia ubunge gia CDF kuringana na wingi wa andu. Aciari makiuga ino noyo njira iria guteithiriria arutwo aingi na aciari aya na aria baremereirwo kumarihira bithi thiini wa mathomo mao. Wahu Ngugi ni mwandiki witu kuma kuria Nyeri. Tuthie kuri we mwe kwemwe Wahu tumenyithie uhoro wigie kigina giki gia CDF na kirero gia aciari. Nĩ ngatho gĩcimo wa kuria gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũgai wa kĩgĩna na makĩria wa NGCDF kũrĩa nĩkuo kumaga basari cia mathomo, na ndereti ĩno nĩ ndereti ikoretwo inyitĩte kana ithiĩte na mbere na kũnyita mũno, kuona aciari marauga marendekithia kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ na matũũra kana na icigo cia ũmbunge iria makoragwo. Ndenda kwaranĩria na mũmbunge wa gũkũmathĩra Eric Wamũmbi akorwo agĩtwĩra hihi kũringana nake ndereti ĩno ramiona na njĩra ĩrĩkũ. Karibu mheshimiwa, ũgĩtwĩraga hihi nĩkĩ ũreka thukuru-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ya one man one shilling na one vote ĩtariĩ atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Thegio mũno Wahu, ndĩ gũkũ cukuru wa Muthea secondary. Cukuru ũyũ nĩ gũthira ũrathiraga. Cukuru wothe wa secondary ũrarĩ na ciana 16 na rĩrĩa ndĩrokire ndĩraranĩria na aciari ndĩramera manjethere ciana cia gũkũ itũũra-inĩ iria njũgĩ iria irakire kĩrathi kĩa 8 maranjethera ciana 28. Ciana icio ndĩretha mbeca na njũkire kũmarĩhĩra bithi yao yothe na nĩgetha njũkĩrie cukuru ũyũ, cukuru witũ ndũgathire, na nĩgetha itũũra rĩrĩ magĩteagĩre cukuru wao. Ndĩretha arata akwa marandeithĩrĩria na mbeca, tũrathondeka kĩgĩna ngũthomithia ciana icio kuma form 1 nginya form 4, na nĩ ciana njũgĩ, nĩ ciana rĩu tondũ nĩ marekire kĩgeranio, ciana iragĩa B+ nĩgetha he cukuru ũyũ riri, na nĩguo ndĩrathiũrũrũka macukuru mothe ma Mathĩra ngĩheaga macukuru riri, ngĩcokagia ciana cukuru na nĩgetha tũcokie Mathĩra harĩa mũnene witũ mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua endaga Mathĩra ma gĩthomo. Ngĩrĩ o hau
tukire na thina tondu no igwa ni mbeca turagietherera tondu mbeca itikigayagwo no uria kwagiriire akorwo andu ni aingi makagairwo mbeca nyingi twathie kuria CDF twagikorire igayagwo ciganaine kuri mubunge ukoragwo na andu 5,000 constituency na nie ndi na andu aria mathurite 110 na tukayagirwo mbeca ciganaine tugakiuga riu ndeto yo no nginya tukiariririe tondu ni ndeto ikoretwo kuo na turakiuga riu ni tugikare metha-ini ithu tutere atongoria kirima ni turona tukihinyiririka na ni tukoretwo tukihinyiririka gwa kahinda karaihu na turoria mutongoria witu jamba itu rio tutongoragia Rigathi wa Gachagua twarire metha tondu niwe munene witu tuterete ndeto ino nigetha turonire kuria ruiro mundu era-ini ya basari agikua kahinyiririo agakua guku gwitu turahe andu basari ya 5,000 gwi kundu maheaga ciana basari ya 20,000 na 30,000 magathomithia ciana kuma form 1 nginya university guku gwitu tutirahota tugakiuga tondu ithu aingire mbeca ni irehwo metha-ini turanie inyuĩ mũrĩ aigana oya icianyu inyuĩ inyuĩ mũrĩ aigana oya icianyu no tutingĩtuĩka atĩ mbeca iragayanwo ciganaine na tutikiiganainie ũingĩ wa andu na nĩkĩo ũronire gavana wa igũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga araugire ndereti ĩno ya one man one vote one shilling no nginya tũmĩarĩrĩrie na no nginya rĩu tũtigĩrĩre atĩ mbeca akorwo niĩ nĩ gũkũmathĩra ndĩna ciana 15,000 nĩ nengerwo mbeca cia ciana cia 15,000 ũrĩa ũngĩ wĩna ciana 300 constituency iria ciana kũrĩa nĩ mũciĩ nĩ anengerwo mbeca cia ciana 300 no nĩ atige kũnengerwo ciakwa athomithagie ciana ciake kuma form 1 nginya university iria ingia kamatwara ma university ma murimo no ni ciana ciakwa no gutangika ciratangika na kuugo uguo tuteuga ati turagira mutongoria wa bururi giteo no kwaria o torera Raila Odinga nake arokire no guruki wake arauga demand ciake agaheo thaburia aigirire kiongo agaheo ofici ageke atia na ithuĩ rĩ tugakiuga na ithuĩ to nĩ twagithondekire thirikari rĩ uhoro uyu wogai wa mbeca rĩ ta nĩ turore tuikarire thĩ tunanĩre njung'wa ũtorĩa arĩa atatondu kwaranĩria nĩ kwendana nĩ tunanĩre njung'wa turanie mbeca cia bũrũri rĩ igayagwo atĩa na nĩgetha twaranĩrie ndirero ni mwerekeri wakwa Jackson mathani mathira no mheshimiwa ndugathi tuko tukiarĩrĩria icio makiria na wendi wa tongoria ni kigina gikiko kigayo na kuringana na uingi wa andu wa matura nigetha andu ta aguku mathira ciana cia mathira ihote guthoma mathira yitagwo mathira ya githomo ni uria yakirutaga ciana ciekaga wega muno guku bururi-ini na turehoka ni ukuru igicokereria hau kahinda gatari kuraihu na koguo ngucokeria mwaro gicimo wa kuria studio mhuri wakwa etagwo wa bisetagwo James Maina na nitagwo wa huago huku ni kaunti-ini ya Nyeri Hemorono waku studio. Thegio wahu ndo wa riboti yo na riboti yo niyo kwamba gututwara thiini wa kahinda ga guikirio ro hanini ondu gathie kuraihu ni ndiracokereria tuthie na mbere na tabarira itu ya Ndurumeni Matũũrainĩ. Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke. Sirael sindonyo wadieko agadia otobetono agetago data eunde idweto rongithi
Vale ya gokongoia yokalai gokongo kuboko DSM Place for floor. Tokana gathone kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitana nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo guthakira yes twamwire tuina wega muno weta gwate no male kwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirogwo Ngai the mwana na roho mutheru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ nginyagia gũtũrũmĩrĩra nenda-inĩ citũ ciothe. Twambe tũcoke kũrĩa mwena wa Mandera na kũrĩa Deputy President Rigathi Gachagua nĩ hingo ararekereria ndũmĩrĩri yake rĩrĩ arĩ ikinya rĩa mũbango na mũtaratara wa kũhingũra mũhaka wa Kenya oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Somalia. And farming and tourism. So I really want to thank the British government for this intervention, for availing resources and time to create peace along our borders with our sister states of Ethiopia and Somalia. I want to reiterate that the Ruto administration is keen in its foreign policy objectives that a stable Somalia, a stable Ethiopia contributes immensely to the stability of Kenya. Any eruption, any disruption of peace in our neighboring states has serious ramifications to our own stability. That is why we spend time to engage, to reach out, so that we create stability and peace within our region. It is good for all of us. Again, when our neighboring states are insecure and there is instability and people have to flee here and we have to host refugees in this country, is a big drain on our own resources that are already scarce. We therefore want to support this project 100%, and as our CS Interior has explained clearly, further to the discussion with the Minister for Security from the UK yesterday, is upon now our three countries to get to work and come up now with the modus operandi on how we implement this project so that we can create sustainable peace and stability in this region. Governor, usijali mambo ya shares. Si kusema hamuna shares, nilisema muongeze ilikuwa chini. I think I was speaking from somewhere. I gave an example. I think an MP from Mandera had come to a meeting, nikasema mambo ya maendeleo, mambo ya usalama. Cio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Riboti icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera wega thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa aikari makĩria ma 10,000 tũthiĩ Nyandarua aikari makĩria ma 10,000 kuma mwena wa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ magunĩkĩte na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Ũũ nĩ thutha wa kũhingũrĩrwo maĩ marĩa merĩga gũtoborwo kũgerera wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua, na kũrĩa aikari aya matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga atĩ thabarĩ ndaihu ya gwetha maĩ ma kũnyua nĩ ikinyĩte mũthia. Francis Mwangi wa wĩra nĩ mwandĩki witũ wa wĩra, geithĩka tũmenyithie gĩkeno kĩa aikari kuma Shamata. Thengio muno gicimo ndirakwamukira wega imwe kwa imwe togu wa ikoro kiuga guku ni Ndaragwa wa kaunti ya Nyandarua nogo wagikorwo gitarire ni mani ati andu aguku mwena wa Ndaragwa ni makirikitie gukorwo makiguneka na mai matheru magutigirira ati onao ni magigeikara miturire ya ngereire ni undu ugu ndira tukorwo tukinyitana na mũmbunge wa guku akorwo agitutaria ndeto eno makiria hihi ni andu igana matanyite gukorwo makiguneka makiria ona thengia wa 10,000 na kana ningi ni atanyite gukorwo agimateithiriria makiria na mai. Mheshimiwa karibu guku ni gwa Kameme, hihi no gukorwo agitutariria uhoro wigie wa mihango eno ya wenji wa mai. Ithuĩ ta thirikari nĩ tuonete nĩ wega mathukuru na matũũra magĩe na maĩ
na guku Ndaragwa ni kundu gukoretwo na thina muingi wa mai ni twanjie mawira maya na nikio twi guku thukuru ino ya Kaheho Day Secondary School nigetha twanjie contract ya kwenja borehole nigetha andu mateithike na thirikari ina mubango uretwo water for schools ndi wa committee ya mai ni ndira ku make sure ati mathukuru ma Ndaragwa ni maragia na projects ici cia mai na cia maheo mai thukuru cia heo mai andu aitura nao makagunika wakoronta ya Kihuha nitwamihingurire ira na nitwagwire muradi ucio uteithie andu 500 aria me hau nigutha tumiberethi andu matambirio mai na ona guku nitukugeria othe twahota ati borehole ino yenjwo na igune thukuru na muingi uria wi haha hakuhi nigetha mai ni muwi kwiragwo water is life no turehe mai na mai macenjagia kundu nginya mirimu andu magathera mirimu ikanyiha na ciana igakorwo na kahinda ga guthoma tugaguthie gwetha mai nikio twina this program. Hihi uhoro wigi wa demu guthondeka demu gutigirira ati ona mai ni mane makinyira andu ingi makire mubango ucio hana atia? Among the dams iria turenja tondu ntukwenja demu nyingi na ni muronire ona ya Faith ni ratangathirwo na irako through what we call PPP, public private partnership. Ni kuri demu ingi thirikari ikwenja na ni nyingi muno nginya ya Cibara no turamirorore kwenjwo na cia nyingi irenjwo ni irrigation Ministry of Water Irrigation Board niyo agency irrigation agency ni turenda kwenja mai tondu Ndaragwa ni uwi ikoragwo kundu hardship ni kundu ko na riua na ni turageria to make sure ati andu Ndaragwa mangiona mai ni moyi kwirimira ni moyi kwiyethera kiria turenda concentrate na kio na ndimubunge wa Ndaragwa kiria ndenda concentrate muno na kio ni mai to ni njui andu Ndaragwa mangiheo mai ni etheri ni erimiri andu Ndaragwa matiwikane na serikali saidia ni moyi ati ni njui mangiheo mai ukuona Ndaragwa gwacenjia na Ndaragwa is one amongst the food baskets cia bururi uyu no mai makao marehete thina nikio ndire rutaniria make sure mai ni moka Ndaragwa na tukirikiriria uhoro wigi wa kurehe mbeca guku mashinani ambunge ingi maroiga ni murabatara kuheo mbeca kuringana na andu hihi ukuga gutiri kwaririria no nginyagia muigana wa mbeca uria bururi uretha urona uganwo na population gutingo igikoragwo bunge mundu aturigainie ni arahe gwake ciana 10,000 ni gwakwa ndirahe na 2,000 hau hatire any democracy hatire kugayana kwega kigina kiu ni kigayana ura kigana na no ithu tutaga mbeca iria nyingi ni kuikaine ndikwenda kuigua gati mwana umwe ni arahe mbeca ciga ona we gwaku muci ndungienda uguo wa wira reke ciana ciothe cigairwo mbeca ciganaine mbeca ciauma mwana wothe wi thukuru akaheo mbeca ciganaine uria wi na ndirauga Ndaragwa heo mbeca nyingi wagarisa heo mbeca nini wagarisa ni heo mbeca ni ciganaine na cia mwana wa Ndaragwa thegio makirege muno wage kigwa wagarisha heo mbeca ciganaine na wa Ndaragwa akorwo akiheo kiria gifike mubatie na mai guku Nyandarua no maragithi na mbere na kwenjo ni undu wa mahinda reke nyambe njoki moro kuri mwena wa studio kuma guku Ndaragwa thiine wa kaunti ya Nyandarua handu-ini ya Kameme TV nijitagwo Francis Mwangie wa wawira kuri we studio. Thegio Murio wa wawira kuma kuri kaunti-ini ya Nyandarua. Tugithi na mbere twambe tucoke guku Nairobi na kuria mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni ni atanyitwo kurekereria ndumiriri yegie murugamo wa kiama giki na kurumirira ndugamano ya utongoria na iria koretwo igithie na mbere ihinda-ini riri. Kioni ari mucemanio-ini na arugamiriri a kiama giki kia Jubilee kuma icigo citiganite na kuria matanyitwo kurekereria ndumiriri ino wabici-ini nene ya kiama giki. Mwaro wa gunya ni mwandiki witu na ari thiini wa giikaro giki na ndirenda tukorwo tugithana nake nigetha akorwo agitumenyithia ni mariko matanyitwo gukorwo makihanika thiini wa kiama giki ukiririkana utongoria wa kiama giki ni ugikoretwo wina muthutukanio na president wa hau kabere Uhuru Kenyatta ni aragiikirio nja kia urugamiriri wa kiama giki magikiuga ati
tiwe na ndabatiĩ gũkorwo agĩtua matua ma kĩama. Tũgwethana na mwara wa gunya thutha ndagĩka citarĩ kũnene, no ndagĩka ĩno reke twambe tũguthũke kũrĩa Laikipia. Andũ arĩa makoragwo na mawathe na makoretwo magĩtetia nĩ ũndũ wa gũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ya ũtongoria na ũthii wa na mbere. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ aya kiugĩte atĩ nĩ gĩtigĩtwo na thutha na gĩkĩro kĩnene na rĩu mĩhang'o-inĩ ya gwetha njĩra cia gũkinyanĩria ihoto ciao. Paul Mwaniki nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa Laikipia, ndĩrenda tũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Mwaniki, twĩre kĩrĩro kĩa andũ arĩa makoragwo mawathe mũno makĩria kuma Laikipia. Thengio muno Gĩchimũ, ndakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki kũrĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe makoretwo magĩcokanĩrĩra na gũkorwo makĩheo mathomo kuona mahinda maingĩ nĩ makoragwo mategũkuruhanio thĩinĩ wa maũndũ ngũrani, na hatarĩ gũte mahinda tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa andũ aya thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake na atũtarĩrie hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgerera na nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda rĩngĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩrora kuona atĩ nĩ mũkĩte thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na gĩkundi kĩrĩa ũrũgamagĩrĩra. Ngũkũnyitĩre no. Thank you. Arĩ marĩtwa njĩtagwo Valentine na nĩ ndũgamĩrĩire persons with disability harĩ kaunti ĩno ya itũ ya Laikipia. Mathĩna maya tũgeragĩra andũ arĩa twĩna wathe nĩ maingĩ, kuma harĩ gĩthomo. Andũ aitũ amwe matihotaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga accessible needs ta gũkorwo mena wheelchair, ta gũkorwo kwĩna accessible, gũkoragwo kwĩna kũndũ kwĩna stairs matangĩhota kũgera, na nginya materials ta braille na sign language teachers nĩ twagaga kaingĩ ona twathiĩ mĩcemanio kana kũrĩa guothe tũkũgera. Macio nĩ mathĩna tũkoragwo namo. At the same time, ona twathiĩ cukuru rĩ, amwe aitũ twarĩkia cukuru tũtihotaga gũgĩka maũndũ mangĩ ta mawĩra-inĩ ũguo, na nginya arĩa mena mental disability amwe matihotaga nginya gwĩka ũndũ ũngĩ, macokaga mũciĩ kũrĩa aciari ao mena skills no kũrĩa magũthiĩ kũrutĩra skills icio ciao matirĩ. Koguo youth aitũ macokaga o mũciĩ, ningĩ magacoka back to the same community makambĩrĩria gũthumbũra aciari. Koguo rĩ, kĩrĩa tũngĩka mostly tondũ nĩ twagĩthomithio na nĩ tuona twĩna partners aitũ gũkũ, kĩrĩa tũngĩenda nĩ atĩ o ũndũ wothe mareka magakorwo mena disability harĩ programs ciao. Makona atĩ whatever they do, for example, okorwo nĩ andũ mena program ya environment, maka make sure atĩ ona ithuĩ andũ twĩna wathe rĩ no tũhote gwĩka maũndũ macio ma environment. Wathe ti kwĩremwo, koguo no twĩke maũndũ macio mothe mangĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ if we have equality na tũhote gũkorwo andũ matuoyete ta andũ arĩa angĩ. Thank you muno Valentine. Tũkorwo tũkĩaranĩria na ũrĩa ũkoretwo agĩthagania mũbango ũyũ wa mathomo marĩa makoretwo makĩbangwo nĩ gĩkundi kĩa Sangida Foundation. Hihi twĩre rĩtwa rĩaku, twĩre nĩ njĩra ĩrĩkũ tũgĩkorwo tũkĩgera. Nĩ tũrona ũrĩa ũrathomithania nĩ ũrauga kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kũndũ kũingĩ andũ arĩa mena mawathe matarakorwo magĩkuruhanio, na ũkarora warora wona atĩ ona gĩcunjĩ kĩao na nĩ gũkorwo rĩngĩ matharau haha na harĩa. Tũtarĩrie hihi mathomo maya megũkorwo makĩmaguna atĩa na nĩ atĩa kana bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, kuona atĩ rĩu nginya kinya kwĩ watho ũyũ wa Disability Act ũrĩa wĩ thĩinĩ wa stage ya bill thĩinĩ wa bunge. Thengio mũno bwana Mwaniki. Marĩtwa njĩtagwo Bernard Kariuki, nĩ thomithanagia maũndũ ma disability inclusion na njokerie gĩkundi kĩa Sangida Foundation nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria civil society organization around Laikipia County nĩgetha tũhote kũgĩa na gĩikaro, twaranĩrie, tũmenyane, ama tũthomithanie maũndũ makonainie na disability inclusion na inclusive programming. Bwana Mwaniki, no ũmenye nĩ tũkoretwo na sheria bũrũri wa Kenya iria irahimica haki cia andũ arĩa mena wathe, na rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ to kwaria ũhoro wa sheria lakini gwĩka, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkoretwo kĩremithia how to go about inclusion. Na ũmũthĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa identify barriers, na kũringana na mathomo nĩ tuona rĩu hatirĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa impairment kana disability. Tũbataire discussion icenjie, twambie kwaria ũhoro wa barriers nĩgetha hamwe twaranĩrie ũrĩa tũkweheria barriers. Na ũndũ ũngĩ tũbataire gwĩka ta CSO organization nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo inclusive programming. Inclusive programming nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria kwa maũndũ marĩa mothe tũreka no nginya tũjumuishe kana tũhusishe andũ arĩa mena wathe kuma idea ama ideation stage to implementation all the way nginya monitoring. Twĩyũrie atĩrĩrĩ,
andå aya tũtaneka ũndũ nĩ tũmarehaga metha-inĩ tũkamenya ũrĩa maũndũ mao mahana, tũkamenya meciria mao, ningĩ tũkĩ-implement, nĩ tũmahusitaga kũ-implement maũndũ marĩa tũreka, ningĩ tũkĩ-monitor. Na ũndũ ũrĩa ngoretwo ngiuga nĩ atĩ nĩ tũbataire gũkorwo na data which is credible and reliable, atĩ tũgĩka maũndũ marĩa tũbataire gũkorwo area itũ rĩ twĩna andũ arĩa mena wathe maigana ũna, nĩgetha mĩbango yothe rĩ ĩkorwo ĩkĩbakwo nĩ data. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ mũndũ wothe angĩenda gũthiĩ rũgendo rũrũ rwa disability inclusion, tondũ tugaga nĩ rũgendo ti ũndũ wa mũthenya ũmwe, nĩ abataire gũkorwo na kĩndũ twĩtaga disability inclusive scoring card assessment, ĩrĩa ĩkoragwo nĩ baseline ya gũkũhe mbica nĩgetha wĩmenye ta organization rĩ ũikaire atĩa maũndũ makanie na wathe, nĩgetha kuma hau rĩ ũhote gũthondeka mĩbango atĩ ngwĩka ũna na ũna nĩgetha hote kũjumuisha andũ marĩa mena wathe. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno Bernard na Gĩcimu o toguo waugua na nĩ kwĩragwo atĩ wathe ti kwĩremwo. Na niĩ ngĩcemania na mũrata ũmwe wakwa akĩnjĩra we are all candidates gũtuĩka andũ mena disability, tondũ maũndũ maya nĩ mahanĩkaga ũgekora thĩinĩ wa mũtino na ũgatuĩka wa gũikarĩra wheelchair kana ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩhũthĩra mĩtĩ ya gũthiĩ, na nĩkĩo andũ aya mokĩte haha hamwe nĩ gũgũtũririkania atĩ onao nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ, na ta ũguo Bernard atarĩria wathe tũtige kũũrora tarĩ wathe, tũkorwo tũkĩeheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ akorwo akĩoneka ta arĩ na wathe. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ngĩgũcokia kũrĩ we Gĩcimu, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki, mũhũri wakwa wa mbica nĩ Wambui wa Icũgũ. Thengio Mwaniki, tũcokererie riboti ĩyo ngũkwĩrĩte ĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee, na kũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ atanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ kũrũmĩrĩra ndũgamano ya ũtongoria na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda gaka. Kioni arĩ na mũcemanio na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kuma icigo citiganĩte. Tũthiĩ kwĩ Mwaũra wa Gunya atumenyithie nĩ marĩkũ tũratanya kuma ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ. Mwaũra, tũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Thengio kuria wa Gĩcimu no toguo agĩkorwo akiuga nĩ atĩ twambĩte hema itũ thĩinĩ wa wabici nene cia kĩama kĩa Jubilee gũkũ mwena wa Kileleshwa, kũrĩa kwa ndagĩka ĩno mũcemanio no ũrathiĩ na mbere na ũrĩa ũragĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni, na mũcemanio ũyũ ũgĩtĩtwo wa aikarĩri gĩtĩ kuma icigo itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, na nĩtũkĩonete maabitha matiganĩte a kĩama gĩkĩ arĩa magĩkinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio kũrĩa twakĩona thengia wa mwandĩki mũkaru Jeremiah Kioni, twakĩona mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ nĩ David Mũrathe, onake akĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa mũcemanio ũyũ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũmwe na maabitha angĩ anene a kĩama gĩkĩ arĩa magĩkinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Ũkĩririkana gũkĩrĩ na ngucanio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee ĩkĩgiĩ hihi no gĩkĩagĩrĩire gũkorwo akĩrĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ kĩwatho gatagatĩ ka Jeremiah Kioni ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Iala Kanini Kega. Ũkĩririkana mwena ũrĩa wa mũmbunge Kanini Kega nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ na magĩkorwo magĩtabania kĩũngano kĩa ambunge arĩa magĩthurĩtwo rungu rwa kĩama gĩkĩ na magĩtabania mogarũrũku matiganĩte thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No ũndũ ũcio ũgĩcoka ũgĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni, na igoti rĩgĩkorwo rĩgĩtuithania atĩ mogarũrũku macio makorirwo magĩtabanio matikwamba gũkorwo makĩrutithio wĩra kĩwatho, na igoti rĩgĩathana kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcokanĩrĩra na gũkorwo gĩgĩtuithania ngucanio ĩno thĩinĩ wa kĩama gũgĩtũkĩra kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ya ciama cia kĩũteti ĩrĩa ĩkĩrĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No kwa mũcemanio nĩ hĩndĩ ũragĩthiĩ na mbere na ndĩrakenda tũnyitanĩre na ũmwe wa maabitha nene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe, kwa agĩtũmenyithia merĩ matatũ megiĩ kĩrĩa kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV Mheshimiwa Mũrathe. Hihi mũthenya wa ũmũthĩ mũgĩtabania mũcemanio ũyũ, nĩ maũndũ marĩkũ mũragĩkorwo mũkĩrongoreria thĩinĩ wa agenda ya mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ? Kĩama kĩrĩa gĩcemanĩtie gũkũ ũmũthĩ nĩ machairman mothe Jubilee bũrũri mũgima, gĩtagwo the governing council, na macemanĩtie nĩ ũndũ wa gũtabarĩria mũcemanio ũrĩa wetirwo nĩ party leader wa National Delegate Conference, tondũ rĩrĩa igoti rĩatuire atĩ andũ macoke internal dispute resolution, oko kwĩna ngucanio ĩho andũ maikare thĩ matuithanio kana macire gĩthĩ-inĩ. Party leader nĩ etire mũcemanio wa NEC, which is the National Executive Committee, na kĩpendekeza ciro ũyũ nĩ ũtuithanio nĩ delegates, na kĩanĩrĩra na gĩtangatha National Delegate Conference May 22nd. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũcemanio ũtangathĩtwo
ugakorwo kuria Bomas na hindi yo mundu wothe urenda giti oke ahuranire giti mbere ya delegates to ni delegate cituithanagia andu aria marenda iti andu acio mareta sijui acting secretary sijui nini katiba ya Jubilee ndiri kindu gitagwo acting secretary general acting vice chair ni the chairman vice chair a deputizer chair ati agiko chairman ndari ho vice chair agaikarira giti no ndari hindi agetwo acting chairman rukoguo mucemanio umuthi na niguo governing council no agutafariria wega national delegate conference ira ititwo ni party leader tujue mbivu na mbichi andu magetora hau mbere ya delegates to nicio ciathurire andu na no cio igutwithania macira maya na muthenya wa ira turakionire mubunge kanini kega na mwaho wake uria urakimunyita mbaru wa kiama giki kia Jubilee magithie ngatheti na marako makianira ati mucemanio ucio ni rikitie gukanjwo na ndwakorwo githie na mbere nginya ria megukorwo makianira hihi murugamo ni uriku wa kiama giki kia Jubilee kana mucemanio wa delegate no ugathie na mbere na hihi niki kirathie na mbere gatagati ka mwaho uyu wa kanini kega na mwaho uyu wa Jeremiah Kioni kanini ndere mandate ya kuruta notice either ya gweta mucemanio kana ya gukaja mucemanio actually gatheti yo yanyu na niyo irandikire maundu maya ni iraturakaririe muno tondu mundu ndangiumana kuuja taru arehe kimenyithia gya gikwaige murathani arakuire no muhaka muceke kana member wa family kana muka kana murwe gutire handu kanini agithie kuruta advert ya gukaja mucemanio witutwo ni party leader mucemanio ro wetirwo na ugitangathwo magatheti-ini wacainitwo ni party leader na gutire mundu toy party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta riu iyo ni ta kuguruka na ndungimenya ni ta ki na iyo ni kuignore na nikio wona mucemanio wa umuthi urathi na mbere wa kuhariria national delegate conference iyo wetirwo ni party leader mucemanio ucio maiga mekire na Ikuru wathio tribunal haria registrar arigite marwa makwa acknowledge tinanyita minute na resolution cia mucemanio ucio ni ciatirwo ni igoti ikirwo ni null and void and of no consequential effect in so many words mucemanio ucio ndwa happenire na nikirwo no na taru magiuga ati ni maneta micemanio kana mararuta statement macikagira githaka-ini kana street-ini korwo ni wene kiama magiri guku makiruta statement kuma party headquarter udaigu na muthenya unge kanyumba kangi na guku makomborete niko mararutira statements otoregi rutira statement kwa muci aikonio officials cia kiama magiro ni gukorwo haha tukirikia mheshimiwa wi umwe wa maafitha a kiama giki aria magwatwikire na makoma makiherio kuma gituro-ini kia uta vice chair wa kiama giki kia Jubilee na hari itwa riri ria igoti ria kuri giathana inywe ta maafitha a kiama mukorwo mugithie mbere ya kamiti ya gutwithania ngucanio cia kiama nigetha mukorwo mugitwithania undu uyu wothe ta kiama hihi ni mwiharirie guikara mbere ya kamiti ino na hihi mwina mwihoko ati kamiti ino ni gatwithania ngucanio ici na njira ria yagirire ya kihoto organisation cia disciplinary thondekagwo ni kiama mucemanio uria wetirwo ni party leader no ware organize organisation kira turekire ni gutuma wakiri kuri organio matigege tutineka atia tutinapia no ni etani digeda kuma legitimize na koapia no wakiri wakwa ni arathire kumera number 1 ona ndoi kana they are properly constituted na number 2 charges icio imwe ira twika ati tani ati ni kurega guteithia Azimio tutia mahithire ite bunge tutitetagira kiama kia Jubilee thini wa Azimio ni ngoragwo ndi munini wa chairman koguo gikohe mundu agiru ni gukorwo agitetera giki kiama maundu-ini macio ni chairman uyu ratwika ati ni atwikire vice chairman giti-ini giakwa witagwo Kenan akoragwo vice chairman wa Azimio NEC ungithiro ri Azimio NEC ukora Kenan ni vice chair tani koguo gikoho ni ngihititie ri ona matikihititie na nikio turaiga ithuna tutikagwo muno na bata na ite ici in fact tweciragia ona Uhuru eherari ona ithu twehere ite ici cio ni andu angi megutwarithia kiama na mbere
no riria mundu agigukorire nyumba na gwikia karaini ururi ndungigikira na nikio tureta delegates moke matithanie ciro uyu na nikio mweri 22nd turenda andu magoka Bomas na nikio machairman mothe riu meha umuthi nigetha tugatithanio ni delegates muthenya ucio. Asante sana. Na ucio gicimo ni munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe agitutariria maria maekona magithie na mbere thiini wa mucemanio na mwerekero uria kiama giki gukorwo gikioya thiini wa mucemanio uyu ukihariirio wa ajumbe othe a kiama kia Jubilee thiini wa tariki 22 mweri uyu thi kuria nyumba-ini ya micemanio ya Bomas of Kenya. Ni maundu tugugithie na mbere ukorwo tukirumania na mukuma guku wabici-ini cia kiama kia Jubilee nigetha gutigira gwikinyiria mathaine maria ma hwaini no twikuhaririria riboti egie maria mothe maeko makiyumiria nigetha tumenyithie mwirore witu no ndu kwa ndagika ino ndenda nyambe gucokia studio kuriwe gicimo wa kuria. Thegio Mora wa Gunyani ndo wa riboti yo na riboti yo ni tugukorwo tukirumanirira nayo thiini wa mohoro maitu maria marumireire. Hau niho tugukinyia muthia tabarira ya Ndurumeni Matũũrainĩ no ndugakiriganirwo ni gucokereria thaa 7 wega ni undu wa mohoro gitau. Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Aria moiri turia ku Jehova niwe marihokaga